Gĩcigo-inĩ gĩa Komuthai mwena wa Gĩthũngũri nĩkuo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi acemanĩtie na aikari mĩhang'o-inĩ ya kũheana mĩtĩ ya makorobia ya kũhanda ona bataraitha kũrĩ aikari. Gavana aroya mweke ũcio gũtarĩria aikari kĩhumo kĩa mathĩna marĩa akoretwo agĩtũngio kaunti-inĩ yake ma gũkĩrĩrwo ona amwe kwendekithia agũrwo mathĩna marĩa arauga maumanĩte na mũrũgamo wake harĩ kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ ta mũgũnda wa Del Monte. Ingĩra kũrĩa ndambire ngĩthiĩ ngĩkora cira wa mbere ũrĩa monaga ũgĩtũma hũrwo. Ndakorire mũgũnda wanyu wa ĩka igana rĩmwe wathimĩtwo kũrĩa Thĩka nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mbere ĩkabangĩrwo hamwe na arĩa marĩ athure hĩndĩ ĩyo. Watuĩka mũgũnda nĩ wa kũrĩo. Arauga akoretwo akiuhwo nĩ itang'a iria nĩ hamwe na atongoria amwe a kaunti ĩyo, nowe akahinyĩrĩria itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra mĩgũnda ĩno nĩ yaguna mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndambire gwĩtwo ũka haha ĩka 20 nĩ tũgũkũnengera nĩwe gavana ici reke tũgayane ngĩmera gũtirĩ ndetio mũgũnda ũrĩa gwakwo EPZ na ũrĩa kũruta wĩra wa gwaka mathibitarĩ na gũcarĩria ciana citũ mawĩra kũrĩa factory iria cigwakwo. Ndoire mũgũnda ũcio ngĩturanĩra na ũrĩa ũngĩ wĩhongeneana wothe ngiuga no gwakĩra ciana citũ mafactory gũthondeka mathibitarĩ na maũndũ ma raia gũtirĩ rarĩo nĩ mũndũ oro nomwe ona ngoro thurĩtwo getwo ũũ nĩ twanyitana bara ĩkĩamba igũrũ. Oho no ateterithĩtie atĩ mawĩra mothe ma kaunti no nginyagia makarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũtarĩ mũndũ ũkwendererwo. Twaingĩra harĩa nĩ muona ndambire kuga gũkũ angĩkorwo nĩ kandarathi iria muonaga ciheanagwo thĩinĩ wa kaunti gũtirĩ kandarathi rĩ ũkaga gũcirĩrwo mũkawa-inĩ. Gavana Wamatangi nĩ erĩire mũingĩ wa Komuthai kwaga kũgũagũa nĩ mĩkana ĩrĩa ararutĩrwo na no agũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kiambu nĩ watungatĩrwo na njĩra nginyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.